Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV. Riu mwiroreri wa Kikuyu Star TV ri kuri ndeto njega na ndeto iria igikenetie ngoro cia akenya aingĩ ri ni ati Karango wa Mũraya ni akirikitie gugikorwo akirekereirie rwimbo rweru, na undu wa mwanya na rwimbo ruru rwake rweru ni atiriri Karango wa Mũraya ni agikiugite ati ni akuruhanitie kairetu karia kakiuikaine ta Wairimu. Kuririkania uhoro wigie kairetu gaka ni atiriri Karango niye wagikorwo agigateithiriria kuona ati ni magikoretwo makigomeirwo ni ukia muingi muno, agigatwara thibitari, na riu gwa kahinda gaka kairetu gaka gakihenagia ta nyanya ya iganjo rucini ikiureirwo. Riu Karango wa Mũraya ri ni agikiugite haria page-ini yake ya Facebook agakiandika agikiuga atiriri reke Wairimu gaitu kone mwago. Finally our song is out on YouTube. Ucio ni Karango wa Mũraya agigitariria ati akiri na rwimbo rweru, na undu wa mwanya na rwimbo ru ni atiriri ati ni agikuruhanitie kairetu gaka gagwitwo Wairimu, haria karagikioneka gagikenete muno gagikidance rwimbo ruru rwa Karango wa Mũraya rwikaine ta Ngenete Ngikugoca. Ndirikana Karango wa Mũraya ni agithiete na mbere gugikorwo agiteithiriria kairetu gaka, na riu kuona ati njata ya kairetu gaka ni igithiete na mbere na gugikorwo igicangarara, akenya ni magikionekete magikenete muno. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV ri tugakikwira we utagikoretwo ukiroreire rwimbo ruru ni wega ugithie haria channel-ini ya Karango wa Mũraya ukorwo ukirorera kairetu tu Wairimu uria karagikorwo gagithungutha rwimbo ruru rweru. Nginya kahinda kangĩ ri guku ni kwa Kikuyu Star TV.